Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Kĩũria kĩnene. Deputy President Rigathi Gachagua nĩ egũbatie kũhoya mũhera kana ndegũbatie kũhoya mũhera? Nĩ athire kanitha-inĩ na era president angĩkorwo nĩ amũhĩtĩirie, if I have wronged you, angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie nĩ ndakũhoya mũhera. Era the same thing kwĩ MPs, angĩkorwo nĩ amahĩtĩirie nĩ ahoya mũhera. Kĩũria kĩnene, ĩyo nĩ weakness kana nĩ strength? Kũhoya mũhera kwa deputy president nĩ weakness, nĩ kuonania a weak kana nĩ strength yake aronania? Andũ marauga atĩrĩrĩ, deputy president ndegũbatie kũhoya mũhera till impeachment ĩno yenderea ũrĩa kwenderea. Angĩ makauga atĩrĩrĩ, nĩ ekire wega mũno nĩ kũhoya mũhera. No na nita Kikuyu podcast ndaikara ngona atĩrĩrĩ, andũ aya it's a must, deputy president na president nĩ maranĩirie, na deputy president akĩra atĩrĩrĩ, we hoya mũhera, wathi wahoya mũhera nĩtũkũnina maũndũ maya. Nĩkĩ ndauga ũguo? President hena post ekĩrire thĩinĩ wa Facebook page yake na ekwaragĩrĩria ũhoro wa peace, thayũ, andũ kũiga thayũ, though akotire ibuku fulani, no ibuku rĩu rĩarĩrĩria ũhoro wa thayũ. On the other side, deputy president ahoya mũhera. Inyuĩ mũtirona hena kaũndũ eke hau ũguo? You can connect dots. Akahoya mũhera na mwena ũyũ ũngĩ president aria ũhoro wa kũiga thayũ. Connect dots. This is a done deal. No makona gũtũthakĩra matũthakagĩra hakiri. To tension ile ĩrarĩ ho, ĩgo deputy president yũkire auga ũguo, nĩtethirĩte, nĩtameninĩte andũ-inĩ, nĩtarabatie gũkira andũ mone ya gũikara, nĩtarabatie gũkira andũ mendelee kuga kuva makanga kuva dereva. But I'm telling you, president mwenyewe ni aramakire. Guys, I'm telling you this, president story ĩno yothe yako impeach deputy president ĩrarĩ on goal mwena wake. Areciria kana meciragia hihi andũ mathiko impeach deputy president, meciragia hihi nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa, mekũrehe mauge deputy president aende, Gachagua ende. Okay, mũkũtũ magĩciria atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ mũmene mũno atĩ mũcio nĩ arehwo andũ-inĩ mekuga thiĩ. But what did people say? Kuva driver, kuva makanga. Ocio atigwo nĩkĩ? The message was sent to president. Message na tũmirwo wega piũ nĩ andũ. Oyo ona thiĩ, onawe tũtirakwenda, onawe thiĩ. Oya gĩkonĩiyĩte, onawe ũrĩ ithabu-inĩ rĩu. Mũramũruta nĩkĩ? Nĩkĩ mwĩkĩire andũ? That was a question andũ maroragia. Yeah? Hena mũndũroni akiuga kũrĩa Rift Valley, hena mũndũroni akĩũria kĩũria kĩmwe. Nĩ mũthuri mũritũ, nĩ mũthuri mũkũrũ by the way, ti mũritũ, sorry. Mũthuri mũkũrũ. Aroririe atĩrĩrĩ, nĩ mũkarĩ by the way, Mũkalenjin. Aroririe atĩrĩrĩ, president, mwaingata deputy president Rigathi wa Gachagua barabara ĩno ya gwitũ nĩ mũgũthondeka? Tondũ mũraingata Rigathi wa Gachagua maũndũ ma education maũndũ ici mũrehete nĩ mũgũcinina. Waingata Rigathi wa Gachagua rĩu nĩguo kũruta wĩra, to mĩaka ĩngĩ ndũrutĩte? Kĩũria simple and clear. No ũndũ ũyũ wothe ũrathiĩ Kenya ng'ima, kuva driver, kuva makanga, president kĩũragio ciũria nĩ atĩ wĩkĩire andũ, waenda kũingata deputy waku. Wewe nini umefanywa Kenya?
Nini umefanyia wa Kenya? That was the question. So the message was sent to him. Na gweciria ni aikari handu arona we tikwega. Ugira kuri athire kanitha muthi gutire MP manake. Athire na mutumia wake, by the way. Athire ye na mutumia wake. Tutinona MPs, tutinona governors, ona to hakuwi nake. General Makoma Mwadu no haha maikaraga hatiuma na mundu. Why? Maybe ni ona ndo mamu advice eti oguo ni mamu hetithirie. Sometimes I don't know mwakwa advice odo fulani igata mundu uyu nikira kuria muigate, then odo ri ogakora terere andu ni mamu kumis advice ire waka ground inakukataa pia. Niki Uhuru agire kurehe motion ya impeach Ruto, niki atamirehire. Why? Yona kile gini kawa kona odosho no orehe no work against ye. The same thing here. Na odo gutora ocokeretwo ngina tukinye 2027. Ona mato wa motion yeno bunge, ona tuka bunge ehetoke Senate igoti no rire karigiriria. That's why andu aya marona atiriri got it a block. I'm telling you for free. Achagua na igoti ni nawe asi yake. Igoti lekauga that is no likaregana. Lekauga aikare hau gite-ini. So itakuwa ngumu kwa nani? Kwa Gachagua ama kwa Ruto? Ruto ni agakora tete ciothe. Tondu igoti ri akiuga ikare hau. Muikara nake. Ageka atia? Atadu what? No. Jira nigoda mwena. Gachagua agioka kuga please forgive me. Any kitu ashaongea? Done deal. Done deal. Kutire yateke kana ke. This done deal washaongea. Washamalizana na hii mambo. Wafanye kazi. Kutire doge. That's according to me ule ndrona ule kuhuana. Hii mambo ya impeachment nati otire. Nikugeria mageragia but ifika mahali ika backfire. Ila backfire au wenyewe. Watu washaongea. Hakuna vile mtu anaweza enda kuongea asemehea huko na wewe ongerali uhoro wa peace. Niki connect dot wasi. Done deal. Kenya isonge. Kitaka kutunyanyasa waendelea kutunyanyasa. Tumezoea. Todona mohanira na matira higa maundu maria meririo akenya hena batoriku ona mohanira na matira higa maundu maria meririo akenya haja iko wapi? But president ashiragia rehera ira mwena wake ati maundu ni magira we tikwega. Aona Raila ona amurehe kuri ari haifanyi high work tireshiragia because watu ground wanakata and they are speaking, we don't need you, we don't want you. Lakini Raila ageitekia you see hey, itakuwa noma. To Raila ageitekia you see lazima atakuja kusumbua. Lazima atakuja kusumbua. Then Gachagua koda rutetwo lazima atakuja kusumbua because me Germany oroyo moki higo mathi Germany ni wakie mwaki muno niki mathi Germany Ruto Raila Amudavadi niko oroyo wakie mwaki ugo niki so mathi Germany heno le maririe heno le maragia but this thing it has worked against them. Woko niko iku podcast mwani manyimra iko inyumara nate. This is what it is, ladies and gentlemen. God bless you. Thank you, guys.